Karibu sana Apostle. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Amen. Ndirauga mami agocwo. Ndakoro ndauga atiriri. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Amen. God is good All the time. and all the time. God is good. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunaweza keti chini kwa upendo wa Bwana na Bwana awabariki sana. Nĩngwenda waboi waje hia aheane thimo yake weka video asoke oke haha. Mwathani akumio. Jetagwo Apostle Ibua Kayole Akorino Kenya 1, the Chief General Commander of the Army of the Lord. Doko kaka mwana gaka nigetha andu aria munyone wega. Ni muranyona riu? Ni muranyona riu? Muko fiti? Woza. Top shotter. God fao. Nikisema top shotter nasema God fao. Top shotter. Siku sombo. Top shotter. Wanesha sevewe. Jetagwo Apostle Ibua Kayole kana Akorino Kenya 1, the Chief General Commander of the Army of the Lord. Muthenya wa Tuesday kuma mathaa inyanya nitucemanagia nawe Kigosho FM na kairetu getagwo Gasheri the presenter, tukimurehera program etagwo Matata ma Kigosho Akorino Tuesday. Agikorwo ni tuthikagiriria ni nikuhunjagiria Ngai witu aroturathima. Tutikihorere Ngai witu ruhere wega. Nekugeta waboya ni thimo yake yo video oke haha. Eko wake motho murata wakwa. Kairetu gaka tutire twacemania nako ndikonete wega maita hakuhi matatu na thĩinĩ wa thabarĩ ya ũtungata aithi na hunjia na content creators nĩ makoragwo marĩ arata na kidogo rĩmwe nĩ mathiaga ũguo magapitana. Mwathani akumio. Mũthenya ũmwe last year Apostle Philip nĩ warĩ na crusade. Rwai kwari mweri ũrĩkũ? Around mweri wa kanana tugika crusade na nĩ tondũ nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno ngĩhũra andũ na maĩ. Nĩnyendaga kwaria ma. Bwana asifiwe. Tondũ mũtungatĩri ahũthagĩra formula ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai ya hĩndĩ ĩyo. Gĩtia maĩ tondũ andũ acio marĩ aingĩ ndingĩahotire kũmaigĩrĩra moko. Gĩtia maĩ ngĩmahoera na ngĩitĩrĩria andũ. Kaũndũ kau nĩ kagire ku understand kana kairĩtu gaka na akĩhũrithia mĩtambo-inĩ wega piũ. Nĩguo kũhũrwo kũrihwo kũrumio wega piũ. Nĩ nderire mũrata ũrĩa wakwa wĩtagwo wa Kĩmotho, ũka wa Kĩmotho, ũka baba nĩ tũrĩ itĩo citũ. Ngĩra wa Kĩmotho mũrata wakwa kairĩtu gaka nĩ kandura mũno, arabu nĩ mũĩ nĩ ndirĩ hinga na mandĩko maugĩte tondũ tũtaigongona rĩ mũthiĩ mũtharanĩre ngoro ĩ na mũndũ ũrĩa mwĩkĩte atĩa. That is me. Ngĩra wa Kĩmotho kairĩtu gaka nĩ kandonye ruo-inĩ rwa ũtungata na nĩ ngũkageka. Mwathani akumio. Ino nĩ gũda kĩmwĩrire. Bwana asifiwe. Apostle akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩũĩ hena mũtumia wa kũthĩnĩtia wa US ũkĩmwĩra nĩ ũkumuna magũrũ ũkiuga nĩ kũmwandĩkĩra ũkĩaga kũmwandĩkĩra no aunĩkire. Njĩra we tareke ndigane nawe. Twatigana na wa Kĩmotho nĩ ndandĩkire comment o hau post yake yarĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, within 6 months nĩ ũkũmenya kana ndĩ ndungata ya Ngai kana ndirĩ ndungata ya Ngai. Ũgĩtara kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ kana mĩeri 3 nĩ yathira. Ũmũthĩ githĩ ndakĩmenya ndĩ ndungata ya Ngai. Aroke gatho. Rĩrĩa we mwene auge ũrĩa ndamwĩra nĩguo anjĩra atĩ nĩetĩkia atĩ ti-itherũ ndĩ ndungata ya Ngai. Githĩ tiguo? Mwathani agocwo. Rũgano rũu by the way ngũcio ũndũ ũcio nĩ ũndĩte mũno tondũ ndiĩrĩte mũndũ ũmwe kana erĩ, njĩrĩte nginya arĩa gũtirĩ mũndũ itarĩ ndera ũrĩa ndekire mũtungatĩri ũyũ na ndiamũĩ by the way, niĩ ndiamũĩ by the way, so and I'm so sorry tondũ ndũbatiĩ kuorota ndungata yoyothe ya Ngai, so I'm not justifying
that I was right. Na umothe ni turarĩtie na tũratheranĩra ngoro na aragĩcoka ndakimugira na haria ndamugira ndamwĩra mũtungatĩri matamakani wa cererwo na mbura ĩno nĩ gũitĩka ĩraitĩka anjĩra Wambui he handũ wandautire ũtungata wakwa na o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo mũthĩ nĩ ndĩrenda wĩtĩkie niĩ ndungataga Ngai wa ma na wa kĩhoto ndakiuga thaa ici mbura ĩno ndĩriura na ndakũhe ithaa rĩmwe wĩtĩkie atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna riũa ndakorwo ndera arĩa harĩa ndamera ta makani kũgĩire riũa. So I'm so sorry na ũhoro ũcio ndatigire by the ndigacoka ndatiga ndaherire ona kĩrĩa gĩatũmire ngũbroke ndakũbrokire tondũ ndiendire tũcokanĩrie nawe na ũndũ ũcio nĩ njũkire ngĩraga arĩa ndamera atĩrĩrĩ most of the time tuorotaga ndungata cia Ngai na cina maguta na rĩngĩ we ona ndũrĩ mũndũ ũkũhoyagĩra ũguo we wĩirigũrĩirwo kwĩirigũrĩrwo na we nĩ ũĩ kũhoya ithuĩ kĩndũ kĩrĩa njũĩ rĩngĩ no ihoya rĩa Mwathani ũhoyagĩre tu na ũgatũrekera ti kwenda ngona nĩ tũgũrũkaga reke ngĩkũhoere Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũndũ wothe wahera mehia make no kuoherwo ohagĩrwo ndĩta ndungata yaku nĩ ndacokia mũguĩ ũrĩa ndaikĩtie wa ũru thĩinĩ wa ngoro ya mwarĩguo na tondũ ũmũthĩ nĩ etĩkia nĩ ndungata yaku kĩrathimo gĩaku kĩromũkinyĩrĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesũ Mwathani witũ amen. Nĩgetha rĩu mũrango ũcio hinge githĩ to wega kĩhothe asante hothe hothe icio ikĩre mbeca-inĩ yaku ndũkahothe thĩ wa 5,000 kahothe thĩ wa 5,000 nĩ tondũ ũguo nĩguo raini ĩrauga musamaha musamaha ukagera grace ine githĩ tiguo na grace githĩ ndũkaga namba 5 we nĩ ndagwĩtia 5,000 rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũrotwĩkaguo ũtheri wa hingo ciothe kũmũrĩkagĩra namba yakwa ya thimũ Wambui 0730 111 062 ugai amen rĩu rĩ tũiguithanĩrie gũkũ gũtiriura angĩkorwo nĩ gũkura kũriura ũtukũ mwakoma. I am not praying, I am declaring. Tondũ mũndũ nĩ ũrĩa atungatagĩra na Ngai wake koguo angĩkorwo uma na ihenya rĩa gũthiĩ nĩ ũndũ wa mbura-rĩ horera tũthikane. Rũgano-inĩ rwa mũirĩtu ũyũ nĩ mwaigua handũ arathomaga kanitha koguo nĩ ndirĩ mũhunjia wake githĩ tiguo no kũrĩa mĩtambo-inĩ mũtungatĩri wa Wambui wa Njĩhia etagwo bishop wa watu wote na niĩ njĩtagwo apostle wa watu wote koguo toka gũthika mũndũ batiĩ gũthikwo na gĩtĩo gĩake ũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ũndũ wa kerĩ ndiũĩ mami wao athia where is the mother we hau nĩ warotha Wambui nĩ warotha asante atukuke Mwathani arogocwo ũhoro ũcio nĩ wahinga arĩa mena thimũ nĩ ciaingĩra wega nĩ gũkorwo marĩ nĩyo namba nĩ nyingĩ nĩ gũconfirm nĩ wĩ ndangĩkiuga nĩ ahothete tarothete nĩ we wĩnayo iko Raina station andũ me wĩra amina Mwathani akumio zikigĩtũra ningĩ tũgĩtũtire wĩra akĩrĩ mũtũrĩ rĩu Bwana Yesu asifiwe. Ndaheo thaa 10 na ndagĩka 42 nĩguo ndambĩrĩria ndihunjĩtie na ndithikanĩte mũkwenda hunjie dakika cigana hapa. Nimeona ground ni kama kuna watu wa one time hapa. Nyinyi ni wa one time ama ni two time? Hapa kuna iko aje area watu wa Gathambe hamjambo. Ground inasemaje? Ni one time. Si mnajua watu wa one time wanasikizanga ground. Sasa watu wa two time wako wameenda nyumbani, wameenda wayuko. Sasa watu wa one time ni wakusikiza ground. Mimi ni mchungaji wa watu ambao nimepata. Nikipata watu wa two time nakuwa two time saa hizo. Nikipata one time nakuwa one time saa hizo. Sasa naomba niwaulize, mnataka niwahubirie dakika ngapi? Kama mtikuwa na ndeto cia Ngai mwahunjire kuma mziana. Uje dakika cigana? 30 minutes. 20. 20 watu wa 30 mikono juu. Wapi makono? Wapi makono? ODM. Wapi makono? Watu wa 30 mikono juu. 30 minutes. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Pigeni Yesu makofi mazuri. Nĩkwenda kũrehe ciugo cia Ngai nĩ tondũ ũyũ ona ingĩhunjia na ngĩigua wĩra wake nĩ gũthiĩ kũhurũkio acoke tĩĩri-inĩ.
no wewe muoyo ndena ihinda rĩa gũkwarĩria ciugo cia Ngai wakĩmũthonyongerera base nĩgetha kumania na ũmũthĩ ũmenye ũrĩa Ngai etaga na ũrĩa Ngai akĩenda na mũtũrĩre waku. Andũ arĩa mũkiuga andũ me wĩra rĩu nĩ hĩndĩ ndambia wĩra, nĩ hindo ndambia gacifti. Nĩngwenda my apostle othomere Isaiah 38 kahari 10. Ero shogi Isaiah 38 kahari 10. Ero shogi kuthoshogi kahari 5 mwere Isaiah 38 kahari 10. Aya othomera mũndũ wa Ngai. Iraiga atĩrĩrĩ. Rauga atĩa? Niĩ nĩ kuga ndoigire ũũ. Niĩ nĩ kuga ndoigire ũũ. O hĩndĩ ĩrĩa matukũ makwa maigananĩria. O hĩndĩ ĩrĩa matukũ makwa maigananĩria. Nĩguo ngũthiĩ wambo igaitũ. Ndonye ihingo-inĩ ciakwa ngoma. Aha. Ndĩmũtunye matigari ma mĩaka yakwa. Ndĩmũtunye matigari ma mĩaka yakwa. Ikiuga atĩrĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ otunyagwo, ndatunyagwo wĩra, ndatunyagwo kĩhiko, ndatunyagwo biacara, atunyagwo matigari ma mĩaka yake. Kwenda kwaria ũhoro ũcio nĩkĩ? Ũyũ akua ena mĩaka 35 na ti nĩ ndĩramũragire. Atukuzwe. So this one is a perfect example. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ makuaga mena mĩaka igana rĩmwe. 2 weeks ago ndĩrathikire nyina wa mũhu ena mĩaka 70. Koguo ingĩringithania gũthika wa mũhu ena mĩaka 70 na ũyũ ena mĩaka 35, ũyũ ena mĩaka igana tigarĩte gũikara thĩ. Ero ũcio ũngĩ mũndũ nĩ atunyagwo matigari ma mĩaka yake.